Inuka. Chine. You. Micemanio ya kugacirithia ugitiri na thayu kaunti-ini ya Naikuru ni nyitithitio thinga kuria kamiti cia ugitiri cikuruhanitie beu jithi micemanio-ini no niguo kuonithio bata wa kugacirithia thayu mbere hindi ona thutha wa githurano kinene kia mweri ukite. Kuringana na munini wa County Commissioner Albert Rioba, maafitha ugitiri ni mabikite mitaratara tiganite ya gutigirira thayu ni waruma mwena uyu thutha wa uthuthuria wa kamiti ya urumwe na waiguithanio bururi-ini NCIC kuonania ati gicigo kia Naivasha ni kimwe kia icigo iria ingituthuka ngui guku bururi-ini. We can authoritatively confirm right now that Naivasha is now a hotspot of peace, no longer a red spot of war. Rioba ni geni ugete micemanio no irienyitithanitio na tafarira ya kazi mtaani itanyitwo gutigirira beu jithini mona mawira niguo gwitiria riciria riothe ria kwinyitithania na ikundi itari njega iria cingithararia thayu.